Kitawaramba nimekuambia Kitawaramba nĩ mĩario ĩraririo nĩ mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo Paul Mackenzie akĩgeria kuga atĩ inyuĩ ona mũtiũĩ nĩkĩ mũrarũa nakĩo, rekei ndĩmwĩre nĩ mũgũcemania na ũgwati mbere. Nĩcio ciugo iria araririe na gũgakĩũrio hihi nĩkĩ kĩu oĩ. Nĩ ndeto icio cia gũthikũria kwa mĩĩrĩ 73 ĩtuĩka atĩ mĩĩrĩ ĩmwe nĩ ĩkoretwo ĩbuthĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, na koguo nĩ gũbatara ũthũrimi wa DNA nigetha imenyeke nĩ ya. Nĩcio itambũrũkĩtio haha karatathi-inĩ gaka ka mbere o ũrĩa twacikora magathĩti-inĩ mau mangĩ. No mwena-inĩ wakwa wa ũrĩo nĩ ndakora mũthuri ũmwe ũrĩa ũrĩ na ruo rũingĩ mũno akiuga atĩ ciana ciake ithatũ ciaumagarire igĩthiĩ na igatuĩka atĩ itiũĩkaine kũrĩa irĩ, na arauga nĩ imwe cia arĩa makuĩte na magathikwo mbĩrĩra-inĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ wa mũhunjia ũyũ. Kũratuĩka nĩ harĩ na Godwin Maxwell wa ũkũrũ wa mĩaka 17, Vincent Lihanda wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na Collins Lijodi wa ũkũrũ wa mĩaka 14, oro ũndũ ũmwe na ciugo cia atongoria o ũrĩa twacikora thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard.